Muthuriti Kamithanywa. Wanyo. Ingatho kuri mwene nyagani gutugamithania ringi. Ninguguthomera SMS tutumirwo haha. Ni Muthuriti John Macharia mwarimu. Na ngumithoma uria ikiandikitwo. Dereti viru cia Captain Lugard na Waiyaki wa Hinga na muma uria maheirwo wa gwikira ngirimiti yao hinya na ngirimiti yao gucoka gutwarirwo Queen Victoria ikimumakia muheanire uria Muthuriti Kamitha aheanire history iyo ni utumite nyanjiririe kwihe gitio ndi Mugikuyu ngacoka ngamenya rurire rwa Gikuyu rutibatie guthiira kuri nduriri iria ingi niguo rukinyire Ngai wao tondu ni rwa Ngai kuna. Kamau ira Muthuriti Kamitha oge ucio ari naguo ni Ngai umuhete niguo akure Mugikuyu ihinda riria riagiriire. Ngai amurathime. Nini mwarimu John Macharia. Nwaigua kohoro kau? Nĩndaigua. Kĩrĩa ndingĩenda kwĩra mwarimu Macharia nĩ atĩ mĩheanĩre ya ng'ano, mĩheanĩre ya ndeto na mĩtaũrĩre ya mabuku ititaũragwo mũtaũrĩre ũmwe, tondũ mũndũ ataũraga na muonere wake. Mbuku cia literature itingĩtaũrwo na mũtaũrĩre ũmwe, tondũ mũndũ no ũrĩa onaga na mawoni make. No nĩ kũrĩ mũtaũrĩre ũrĩa wonekaga nĩ taguo na ũgatuĩka nĩguo kũrũmĩrĩrwo na nĩguo ũgũthomithia ona thukuru, tondũ nĩguo ũroneka nĩ ũthiĩte wohanĩtie tũmakundo tuothe twa wĩra ũcio kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Nacio ndeto cia igũrũ, ndeto cia Ngai na ndeto ikoragwo irĩ mĩhĩrĩga ĩrĩ. Harĩ ndeto iria tugaga cia thĩinĩ na nĩ harĩ ndeto cia nja. Cia nja nĩ cia mũndũ wothe ũrahĩtũka, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkundio. No cia thĩinĩ nĩ cia gĩkundi kĩna kana gakundi kana ta andũ anini mũno arĩa makoragwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ, no mũingĩ ũrĩa mũingĩ ona ndũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa kũratigwo na ũrĩa ũgekĩka. Ũcio nĩ ũkorerwo kana mũingĩ ũcio acio aingĩ nĩ kũheo nĩ gũkundio makundagio, no nĩ kũrĩ arĩa anini na nĩ ũtugaga a thĩinĩ arĩa ene kĩrĩra. History nayo nĩguo ĩkoragwo ĩhana. Nĩ ũgũthiĩ wakora mwana ũrĩ standard 1, standard 2, standard 3 nĩ araheo history. Ũgakora o history ĩyo nĩ ĩrathomwo thĩinĩ wa irathi cia igũrũ. Ũgakora o history ĩyo nĩ ĩrathomwo thĩinĩ wa secondary school na history ĩyo nĩ ĩrathomwo thĩinĩ wa macollege na history ĩyo nĩ ĩrathomwo thĩinĩ wa university. Ona ningĩ university na history ĩyo nĩ ĩraresearchwo nĩguo yongongererwo yohanio na tũrũrigi tũngĩ tũtarĩ ho. Ũguo nĩkĩo kũraugaga atĩrĩ, mĩheanĩre ya ndeto nĩ ĩrĩ, nĩ Mũgĩkũyũ ugaga ũguo na no augaga, reke njuge waugaga tondũ ũmũthĩ Mũgĩkũyũ nĩ ũrĩte, atĩ mĩheanĩre ndeto nĩ ĩrĩ, wa thĩinĩ na wa nja. History ndũngĩhota kũmĩ understand
utari na kacha ya kuria history irahutia. History ya Captain Lugard nĩaragio mũno thĩinĩ wa thĩ, ona Ngeretha, ona kũndũ guothe Lugard nĩakutagwo. No gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkuti, kana gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahota gũkuti nyuma ũrĩa Lugard aheirwo nĩ Agĩkũyũ. Tondũ nyuma ya Agĩkũyũ matimĩũĩ, ona Gĩkũyũ nakĩo na rĩrĩa gĩkũrutana history rĩ, tondũ mwarimũ ndacoka hau nĩ tondũ John nĩ mwarimũ rĩ, onake ndigwĩciria nĩerĩtwo kana nĩatarĩirio miuma ĩrĩa yanyuirwo, miuma ũrĩa waheirwo Captain Lugard nĩguo warĩ wa bata mũno gũkĩra history ya Captain Lugard agĩũka bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ na akiuma. Ona baraki nyingĩ igĩcoka gwĩtwo Captain Lugard bara, tondũ batalioni nyingĩ kũrĩa kĩikaraga, batalioni nyingĩ ciĩtanagio na Captain Lugard Kenya. No harĩ macio mothe matirĩ bata atĩ Captain Lugard barracks kana garrison kana bara ũcio ndũrĩ na ũritũ. Kĩrĩa kĩrĩ na ũritũ nĩ muuma ũrĩa maheirwo na mũndũ gwĩtwo Mũnyua wa Yaki. Gwĩkĩra hihi kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtũmĩte mũndũ gwĩtwo mwarimũ akorwo konete history ona njĩra ya mwanya. Hihi no ngorwo nĩ harĩa twathire tũkĩaria ũhoro wa Mbakĩ na tũkĩaria ũhoro wa mũtwe wa Mũthangĩ, tondũ na akĩheo muuma ũgĩkwo no kwahandĩtwo mũtwe wa Mũthangĩ nĩguo ndari ya mũgwanja ĩhũthĩrwo. Tiho no nĩ ndĩrona kũringana na ũndũire ndari ya mũgwanja ndĩngĩhũthĩka hatarĩ na mũtwe wa Mũthangĩ ũhandĩtwo. Twacoka ningĩ gũthiĩ Parliament nĩho twaugire onayo nĩrĩ Mĩĩ, na Mĩĩ onayo ndĩrĩ na hinya, ĩkĩragwo hinya nĩ tobacco box, ithandũkũ rĩa Mbakĩ. Na nginya Parliament ĩno ya Kenya, Parliament ĩno yanyu mwarimũ, Parliament ĩno yanyu mwarimũ John, Parliament ĩno yanyu nĩrĩ ithandũkũ rĩa Mbakĩ. No acoka kĩrĩra-inĩ kĩrĩa mũthũngũ arehire nĩ atĩ Mbakĩ nĩ ya Chaitani na andũ magirio makanyua Mbakĩ, tondũ Mbakĩ ĩrĩa yanyuirwo hĩndĩ ya kũha mũndũ gwĩtwo Lugard muuma, ĩyo nĩyo yatũmire Ngeretha ĩgerwo ngero nĩ mĩhĩtwa ya Mũgĩkũyũ matakũmenya. No ũngĩthiĩ Parliament cia Ngeretha no mũhaka gũkorwo na tobacco box, na tobacco box ti kiugo ĩrĩ ho Mbakĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo hau nĩ igongona rĩa nyũmba ĩyo na nĩ harĩ Mĩĩ. Na ithuĩ Gĩkũyũ nĩ twakoragwo na Mbakĩ, nakĩo kĩrĩa gĩekĩraga Mbakĩ ĩyo hinya kana gĩa kũrongoreria Mũthangĩ nĩ Mbakĩ. Mbakĩ nĩyo yarongoragĩria Mũthangĩ, Mbakĩ nayo nĩyo ĩrongoragĩria Mĩĩ. Kĩmũtĩ kĩrĩa muonaga gĩkuĩtwo nĩ Sergeant at Arms, na ti Parliament ya Kenya, Uganda ciothe gũtirĩ ĩtarĩ tobacco box. No mũthũngũ ndendire gũkwĩra
ona doe mare MP mare parliament ni doe matioi eke mathiaga ũguo ta mbũri akaingĩra no akinyaja no kũigua akiuga taki nĩ ya Shaitani kũu nĩ twaumire na ndoĩ kũrĩa gũciragĩra nĩwe ĩrĩ kuo nĩguo ndakae ũkagarũra kĩhoto gĩa cira tondũ kĩrũmagio na mbakĩ na mũthage. Solomon nĩwe wa mbere kũingĩria mũthage thĩinĩ wa itirĩro. Minora nĩ mũtĩ ũcio wahwa ithathatũ na wa gatagatĩ mũtĩ wahwa mũgwanja minora. Ona ũmũthĩ nete parliament ya Israel ũrĩ harĩa igũrũ ona kono ngi temple ya Yahudi ĩno ya Kenya ĩno ĩrĩ Nairobi nĩĩrigaine na University of Nairobi. How University of Nairobi kĩmwena kĩa library ya University of Nairobi ũthiĩ hau ũrore nĩũkuona sinagogi hachoretwo mũchoro wa minora mũtĩ ũrĩ na hwa mũgwanja na rĩu guothe nĩguo mekire wandabirwo nĩ King Solomon ona gũtuĩka nĩ wa mũndũ gwĩtwo Musa na tondũ nĩ ndeto cia thĩinĩ gũtirĩ mũndũ wamenyire no Solomon nĩoyo wega aadaptire mũtĩ ũcio kuma Africa wĩtagwo African Caldera plant. Ndũngĩwa Caldera plant ũtagwetete Africa na Africa nĩ tondũ Solomon nĩokaga na gũkũ na Solomon harĩ maũndũ ekaga Kĩrĩnyaga na mũikũrũkĩre wake kĩanda ndwarĩ Johannesburg ũrĩa andũ angĩ mendaga kuonania mũico wa mũikũrũkĩre wake warĩ Kĩrĩnyaga. King Solomon ndangĩathire Kilimanjaro nĩahetwo ũũgĩ ũrĩa mũkaru atĩ Kilimanjaro kĩarĩ dedicated kũrĩ Ngai wĩtagwo Set na nĩwe Theta Ngai ĩrĩa njũĩ na nĩkĩo ithandũkũ rĩu rĩoka rĩgathiũrũrũkio rĩkarehwo Kĩrĩnyaga. Ndanũri kĩũria kũria nĩrĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩkarutwo Kĩrĩnyaga ũria mũndũ rĩthikũ rĩigwo ta museum hiyo National Museum of Kenya rĩigwo hau rĩonagwo rĩu ti rĩa kũigwo National Museum of Kenya ona ti rĩa gũcokio temple ya Jerusalem nĩ rĩakinyire na rĩkĩiganĩra na rĩgĩkinya kwao nĩkĩo rĩ in fourth dimension. Mũcenjie erĩga gũsponsa huni makagĩrĩ ithandũkũ rĩa Masani na mũthuri mũnene nĩorĩire kuo nĩguo mathiĩ magĩre moke matonge ũngĩ na o ningĩ makambĩrĩria expedition ya gũthiĩ gwetha mũgirito gwa baki. Niĩ njaragia ngahetũkia ndeto cia Ngai na ngamekĩrĩra thĩinĩ na ngaria thĩinĩ ngamekĩrĩra thĩinĩ wa website igakorwo ĩrĩ podcast na wangĩ ciugo ciakwa magakorwo nĩcio maratũmĩra nĩguo metongie. Mũndũ akaga kũiganĩra harĩa hetwo nĩ Ngai. Mĩaka ĩno tũrĩ nayo rĩu nĩ hĩndĩ ithandũkũ rĩa Masani rĩrendwo na rĩrethwo nĩguo mũndũ arĩone akenderia Yahudi angĩ makauga nĩ rĩrethwo nĩ makwendia nĩgũkorwo matirĩ nĩkĩ mareka. Ũhoro wa Gĩkũyũ ũrĩa mwega nĩwĩgwatĩirwo nĩ andũ matoĩ nĩkĩ na nĩkĩo ndeto ici kuma tene rĩu tuge nĩkĩ kĩratũma cirerekia hau nĩgũkorwo nĩ kũrĩ ndeto cia thĩinĩ na ndeto cia nja. Mũhendire ũhoro nĩrĩ ndeto cia nja ndeto cia na ndeto cia nja. Cia nja nĩ mũndũ wothe Mũgĩkũyũ no aheo no nĩ kũrĩ cia thĩinĩ na ndeto cia thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ikoragwo
inyitĩtwo nĩ athuri 12 wakorwo ndũrĩ mwa athuri 12 kana ndũrĩ mũtũmwo wa mũgo wa kĩthurũ wa athuri acio 12 icio ti cia kũtigana nacio na nĩkĩo ona tũrĩ na thĩna tondũ Bibilia ndĩandĩkirwo ĩrĩ ya gũthomagwo nĩ andũ a kawaida arĩa marĩ mĩtaa-inĩ ona gĩthomo gĩtiarĩ kĩa andũ a kawaida ona masabu matiĩkagwo nĩ andũ a kawaida tondũ wa energy ya numbers masabu science na nĩyo chemistry yarĩ ya kwĩhokerwo andũ arĩa marathiĩ maratimba mararĩma maraukua mĩrigo makaruta gũkũ magatwarwo Mombasa kĩu gĩtiarĩ kĩrĩra kĩao ũgĩ wothe nĩ wa athuri 12 na nĩ ũkoragwo ũrĩ mũrikĩru tondũ ona ndũĩyo thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ mothe marĩa marĩ thĩ gũtirĩ ũĩ no nĩ moĩ na nĩ marauga atĩrĩrĩ ũgĩkorwo ũtigarĩire ũgĩ ũrĩa tũrĩ naguo ũgĩ ũrĩa ũrĩ thĩ ũtigarĩire kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ndĩrenda gũkuoti Alex archaeologist ũhetwo gĩtĩo mũno ũkoragwo akĩruta wĩra Kings Valley atĩ wĩra harĩa hatigaru rĩu ũgĩ ũrĩa tũrenda ndũrĩ gũkũ no ũrĩ na kũrĩa Kĩrĩnyaga ũrĩ na kũrĩa Kĩrĩnyaga East Africa niĩ rĩrĩa ngũheana ndeto no igũta ndeto ũtarĩ waigua tondũ ndĩciambagĩrĩria na thĩinĩ kũrĩa ndĩrĩnĩirwo thĩinĩ wa inner mystery nĩkĩo no njarie kaũndũ ũĩ na wanaigua no ndakario kaigua nĩ ndaikaingĩra history yacenjio na ti ndĩrĩti ndaritũhia no mĩheanĩre ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩ ũrĩa mũĩkũarugaga mũheanĩre wa thĩinĩ na mũheanĩre wa nja inner and outer mystery inner mysteries nĩwe gũteithia mũndũ mũirũ gũtindĩka science yake in 21st century nĩkĩ gĩtũmaga athuri a 12 mamenye nũ kũhotana gĩthurano na nũ ũtakũhotana mũthamaki wa hĩndĩ ĩna agakorwo arĩ ũrĩkũ na arĩ ha na nĩkĩo atirĩrĩri bũrũri hĩndĩ ciothe magĩthiĩ gũitĩrĩria mũthamaki maguta mathiaga mehithĩte nĩkuona Samueli ahanyũkĩte mũno athiĩte na ndĩrenda kwakũnwo nĩ mũndũ ona nĩakorwo ndakũnwo nĩ mũndũ njĩra-inĩ agaitĩrĩria Daudi maguta tondũ kĩrĩra kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kĩrĩra gĩa thĩinĩ inner mystery na akanĩkogora atuĩka mũthamaki ariũ arĩa angĩ a Jesii mangĩmenya Daudi nĩkũgoka gũitĩrĩrio maguta especially ũrĩa mũkũrũ no kũra gũkangĩũra tondũ atirĩrĩri bũrũri nathi irori matũmagĩra ũgĩ wa thĩinĩ aya angĩ no kawaida ta thukuru education nĩ yatuĩka liberalized atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩ gĩthomo kĩrĩa gĩkoragwo mathukuru nĩ gĩthomo kĩa ũgĩ wa nja kĩgaĩtwo gĩgĩkinya kũrĩa PhD ũkaigua nĩ gĩatuĩka narrowed gĩgatuĩka narrowed style ya gĩthomo kĩa education the philosophy ĩrehetwo harĩ education ukaigua
eketekena no githomo giake giothe athomete uhoro wa gatigiriri nä kwandä te volume taingä gatigiriri uguo nä kuga atä rä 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 tå kwaria å horo wa ndawa cia mä tä rä kana tå kä aria å horo wa njogu rä kana nyaga rä profesa å yå rä kana ndagätarä å yå rä wandä kä te å rä na doctorate rä doctor philosophy rä ndangä menya nginya njogu ä rä aga kä thä-inä wa å gä thä-inä wa å gä wa thä-inä utirinetwo ukamenya njogu kä rä rä aga kä rä a thigiri rä aga kä rä a nganga ä rä aga kä rä a må ndå arä aga ä gakorwo nä å gä complete tika å gä gathiä te na kamwena nä kä å gä giothe å kanengerwo å gä å gä å rä a å hetwo wona ndege rä igå rå ukona nyoni ukona ndege ukona ruhuho ukona ngomi aria mari ukomini ukona ngoma ciao ithiaga na kiwivu kiu yothe kanyita maundu macio mothe akorwo nä injinia athomaga å rä a gå twarithia bara nene bara nini na kiria na tofas ciothe igakiä super highway no harä muonere wa må thuri ndarona super highway arona ithako å rä a rä hana arona mä kä ha å rä a kä hana gä thomo gä gatia cia wenao hetwo gathomo kanja kä u gä gwä kä ra andå irathi nä guo matuä ke ndungata njega cia gå tungata thirikari na gå tungata arä a mamandä te ũgatuä ka we nwe celebrity no må thuri å rä gä kabirä å cio celebrity na nä kä tå rä na thä na thä-inä wa mä heanä re ya å horo korwo aheanwo å må thä nä sunday ndeto iria iraheanwo nä ndeto imakagia athuri nä imakagia arä a marikä rä ra kä a thä-inä arä a motina ministry ukona mtu nä athiä hau harä na mbere ä roneka harä ndari ä roneka agathiä å guo ũkona arä na må thä gi må ingä å raigu ũgatuä ka nyamå ya thä nĩkĩo na nĩ ndĩmũhunjia ndahe andũ ũhoro ndĩrathiĩ ngamamakia makamaka no matirona atĩrĩrĩ Ngai to mũnjoi ona to Solomoni oĩ onawe akũĩ na iheo ciaku ciothe rĩrokire thĩ ũhetwo o iheo iria ciahetwo Musa o iheo iria ciahetwo Ibrahimu o iheo iria ciahetwo Kristo nĩcio rĩ na cuwe no nä å ndå wa kå ruo nä gå taå cioneki iria ironeka thä inä wa Bible rä u wethondeka kitu ciaku na andå makonaga å gatå maga athikä rä ria aku mone ta hä ndä ya Solomoni kå u kwa Utopia ti thä ĩno ta no thä ĩno na no haha mairo kigana ona wakira Afrika no waingĩra Palestine no tondũ mũheanĩre wohoro ti mũkunũre mũndũ augire mabebe-inĩ agĩkĩrwo karatagũrĩria kũhanda ũhoro rĩu gũtirĩ kĩndũ arateithia andũ areirwo ndeto-inĩ icio nĩ mũtamo na ũrĩa ahunjĩrire mũtamo ona nĩ akũgĩra spirit nĩ akũgĩa energy inclinate na spirit cia andũ marĩ toro igatuĩka nĩkĩo gĩtũmagĩrwo gwĩka kĩama kĩake tondũ nĩona ndahota gwĩka kĩama ta Kristo na ndĩrahota gwĩka ũrĩa Peter ekaga no nĩ arona kũrĩ ũndũ mareka yathiĩ kũgũra agaikũrũka handũ itakuga nĩ ha akenderio na condition nĩkũ kũnengera no nĩ ũgekona mũthenya wa gwĩkona wakinya akaigua rĩu no rĩu ndangĩtĩkĩra gwĩka ũguo nake andũ ake akaumaga nĩ tondũ araruta wĩra na negative energy andũ a Ngai marutaga wĩra na positive energy
na makoragwo marĩ akunũre na ngunũro nĩ ya mũndũ ũngĩ nake ũrĩ kĩrĩra gĩa thĩinĩ no ti mũndũ wa kĩrĩra kĩa nja agethe kĩrĩra gĩa thĩinĩ kũrĩ ũkomi wa ngomi iria itarĩ cianyu ngomi cia andũ angĩ ũguo nĩguo ũrathiĩ ũguo ũgakora nĩ ũgo wa thĩinĩ wa mũgĩkũyũ mũndũ akagĩra ũgo wa thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ũkarehe mũciĩ ũgo ũcio no mũhaka ũnine mũciĩ ũcio na mũciĩ ũkaigua ũrĩ na bituko onayo waneterwo ũgo ũcio nĩ tuge for example ũgo wa gĩkũyũ onakorwo no ndaririe no njuge mbogo ya ũgo wa mũgĩkũyũ ĩrutagwo maĩ-inĩ na nĩkuo kũrĩinwo gaka nĩ gaitũ ti karĩa tũrarumagĩrwo ũgo wa mũyahudi gũciake kĩigagwo rũa-inĩ no nacio irutagwo rũa-inĩ na rĩrĩa mũyahudi ona ũmũthĩ akwenda kũnina mathĩna make athiaga maĩ-inĩ agatũmũka maĩ-inĩ rũĩ rwa Jorodani kĩrĩa kĩrĩ mũhuko akaruta onakorwo nĩ rũkũngũ na mĩtutu ĩrĩ mĩthiko ĩgacumũrwo ũgĩitagwo maĩ-inĩ ũgo ũtarĩ wa ũgĩkũyũ nĩ kĩrĩra gĩa thĩinĩ kĩa andũ a ndũrĩrĩ na kĩrĩa kĩrutaga wĩra nĩ ngomi ya mũndũ wa karũrĩrĩ kau wanyengerwo watũrĩte ta mĩaka 500 nĩ tuge nĩ wathiĩ arĩa hehe Nyamwezi wa Kaguru wa Kyusa ndĩragwetanga ngagwetanga kũrĩa ũngĩthiĩ na ũhĩre ũrĩ mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ ndari yaku nĩ ya mũgwanja ndari ya mũgwanja yambagĩrĩria kwaria ona ũrĩ kũurĩ ona thukuru rĩmo kũurĩ nĩ tuge nĩ example ndĩraheana wa hehe wa Kyusa wa Kaguru wa Kanongo ũgĩcoka gũka ũkambĩrĩria kũregerwo o njari yaku nĩ gũkorwo nĩ wagĩra ũgo na ũrathĩra nĩkĩ nĩ warĩ na mbũgũ nĩ waciarĩtwo na mbũgũ tondũ kana gaikĩrwo mbũkũ gakorwo kanyitĩte mbũgũ na to mũgĩkũyũ muoyo ũguo nĩ thĩ yothe ona thamaki iti Asia mwana nĩ aroragwo kana arĩ na mbũgũ Akani Genghis Khan na arĩa angĩ makoragwo na mbũgũ no kaigua nĩ mathondekire mothamaki manene mũno tondũ maretigĩrwo nĩ ũndũ wa mbũgũ yao ciarĩ no ũrĩ wa mũhĩrĩga ũtarĩ wa mbũgũ na wathiĩ wagũra mbũgũ waiga mũciĩ mathĩna makambĩrĩria tondũ mũndũ akua ngomi nĩ energy na energy icio ikambĩrĩria nĩgĩtekaga ndikaigua ta ndĩrauma nja no ndĩo harĩa ndari ya mũgwanja ndari ya mũgwanja ya mũgĩkũyũ nĩ njũru mũno nĩ hũraga nĩ mũrwathĩrĩra na mũndũ mũgĩkũyũ agĩthiĩ augaga no Ngai woma na bũrũri ũngĩthiĩ na ndũkore mũgĩkũyũ uma haha ũthiĩ Zaire nĩ gũkora mũgĩkũyũ uma haha ũthiĩ West Africa nĩ gũkora mũgĩkũyũ na mũgĩkũyũ arora na mbere ndacokaga na thutha na mũgĩkũyũ ndekĩraga thithitũ nĩguo atĩ bũrũri athiĩ agatoria augaga no Ngai woma nĩ ũndũ wa kuga Ngai nĩ ũndũ wa kũgweta Ngai wake ndari ya mũgwanja ĩkambĩrĩria wĩra kĩrĩa athiĩ eka kĩnini ikambĩrĩria gũtegea
ndiũĩ kana nĩ mũramenya harĩa tũkinyĩte na kĩgongona gitũ gĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ gĩthirire mũno ona niĩ mũndakinya ngũria Ngai woĩ maũndũ maya nĩ magathiĩ na makĩaga gwĩkwo hĩndĩ ĩrĩa hihi tũraneka na mabatiĩ gwĩkwo na kũrĩa mbere. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũhoro wa kĩgongona gĩa Kĩrĩnyaga. South Africa nĩ marĩtie ũhoro wakĩo, Central Africa nĩ marĩtie ũhoro wakĩo, ona kũrĩ andũ mũnonire maheũhagia haha maumĩte Zimbabwe mokĩte tene mũno o hĩndĩ ya President Jomo Kenyatta gũthiĩ kĩgongona-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, ona gũtirĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo warĩtie ũhoro wa kĩgongona gĩa Kĩrĩnyaga. Moka Kenyatta agĩkĩbana akĩmeta mamoe ũhoro wega tondũ Kenyatta nĩendete maũndũ ma kĩrĩma kĩu mũno. Ona thĩinĩ wa bamĩrĩ yake nĩ ndiũĩ mũndũ ũkaigagwo kĩrĩma kĩu kaita wao. Ona nĩ ndiũĩ mũthuri Ndung'u atũmĩte akĩmwĩra thiĩ ũndehere mũthingi wa Harũni ũrĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Ũmũthĩ ũngĩthiĩre andũ mathiaga kanitha ndeto icio mangĩtheka na meturũrĩre tondũ kũu nĩ maumire. Gĩkũyũ augire mwana mwende ndoĩ kũinia thũmbĩ. Wee ũrĩ kanitha-inĩ mũĩ Ngai nĩ akwendete mũno, no ndũngĩhota gwĩka kĩũndũ gĩa kuonia thĩ ũrĩ wa Ngai kũnawe. History ĩno ti tofauti na ũrĩa mwarimũ arutanaga John. Nĩndona nĩ amĩhĩtũkĩire na nĩ amĩkĩte na akona no ndiamũtaũkĩire ũrĩa ĩramũtaũkĩire. Nĩ tondũ history yothe nĩ ĩkĩandĩkwo ũhoro wa lugha, tondũ lugha nĩ empire builder nĩ kũtagwo mũno, no matirĩ mahota Ngeretha nĩ ihithaga mũno. In fact ya nyuma ĩno maheirwo na namba 7 nyuma 7 na kũrĩ hĩndĩ ya mbara mau mũndũ agio ũnyuĩte miuma igana ĩrĩ nyuĩte kamwe iheriga rĩgakorwo rĩrĩ inini ũkoneka ũrĩ innocent, ĩrĩ iheriga rĩkambambatĩra ĩtatũ rĩu no ĩngĩatuĩkire mũndũ anyuĩte miuma 7 na kĩasi nĩ miuma 7 tofauti no nĩ maita 7 akanyuĩra hau mũndũ ũcio atwaragwo agaskirinwo nĩ special committee ya thirikari ya Ngeretha tondũ kũrĩ kĩndũ marenda mone ndari ya 7 kana nĩyo ĩratũmĩka tondũ ĩyo no metigĩrire mũno tondũ nĩ yahagũrire British Empire. Nĩ merĩtie kwĩgitĩra na Maize na Empire ya Ngeretha ĩkegitĩra na tobacco box, makegitĩra na mũthanga wao no ndikũĩta mũthanga nĩ Maize, gĩthiarĩ kĩrĩa kĩao gĩkuagwo Parliament na mbakĩ ĩrĩa ĩkĩragwo tobacco box. No haha nĩ hoka andũ angĩ matinathiĩ na maũndũ macio mothe, ona mũthanga ũrĩa ũhandĩtwo harĩa ndũragwetwo no ũrĩ ho tondũ gũtirĩ cira waciragwo mũthanga ũtahandĩtwo mũtĩ wahwa 7 African Caterpillar tree na wadatirwo nĩ Solomon mũtĩ ũgĩcoka ũgĩthondeka minora, no rĩu harĩa nĩho ũhoro wayo. Lugha ndiyo ĩcokia kuonania rĩu Kenya nĩ yatuĩka colony kana territory kana colony kana protective nĩ yatuĩka colony ya Ngeretha yamenyete nĩ mũhingĩke. Queen Victoria nĩ wabumbũrire Ngeretha yothe nĩ ĩrĩ kĩrĩa kĩa Freemason na nĩ marĩ magongona mao hau tũtikwaga kwaria. Gũtirĩ mũthamaki wa Ngeretha ũtarĩ wa kĩrĩa kĩu. Ona nĩ ũkoragwo maikaraga nyũmba mahetwo nĩ athamaki. Ona ũmũthĩ mũciĩ ũmwe wake ahetwo nĩ thirikari ũrĩa ũtongoragia gĩkundi kĩu.
Achumereta Freemason no ne kaundu kaninyatio. Ne kaundu kanini, ne to mehetwa tonini, na mehetwa ya Freemason, jiri divine spark. Mucho nyaro ya muchika, akudikina muchika. Noni ya mucho bidu ya muchika, yo ya kuki. Niende mwekolo. Wori mugereza mucho no ya fuduki. Kana oe nuclear asa no ikirie mudu. Noni de mwekolo. Nyodo wa divine spark. Na hane hondireza. Jono ikiriri. Nide mwekolo. Nebo kwa sasa kiekuru. Deorea huikuite tayari. Di community joy yari guri genazia. Na di community joy fuduki guri genaho. Todo di. Miuma yako. Na gogona makwa. Marina divine spark. Iyo niyo gogo ikiria okuhura na kuki. Obo utire hede mweko agahakimirwo nizu chiake. Todo meari divine spark. Neo newerezo leo netura la yese tuo. Neari mandatory. Wehujo de hoka produwa de koyo. Abe amenye de koyo. Na ikaranie nao na kukihote kama gogona mai kumo hiroe. Ni kugaji kuhehela thirikari ya Ngeretha. Umere hinya wa mwekuri uri haha. Mundu kamundu wakari hinya wako uri haha. Tondu rekodi ya Ngeretha yauga. Mwekuru ni very cunning. Ni mundu wa mawara. Ni very cunning. Matigeda kuga in the open, ni mudu mugi, tuirago, we are cunning. Todo, augo ni todo, avioka kwa de kanega, na Captain Muga, inawa yekina, urira mo kire nodo aigo ona, urira mo ura mareka, did they do that? Why did they do that? At a point, yago Sedekias. Nikigiacho ndiki kurugekiogo. Why? Teoria kio nika giacho kile koyo ni masetara. Bea watu kia Kenya. Niko haroya. Mwezi serikali ya Ngeretha, ona gavana, nikigiacho mje mwezi kile kuhorane nage kuru. Na nito giako existire. Nito giacho randi na sai. Mwatura gibia, mwatu matumini adoya, tura gigi kuyu, tukine nyumba kiao, tumachuki ichagi, nama namoi, namuka mahagu yaki, tuwe kakea. Solution yaki, nimuku makenya, mwabia ile Rhodesia, kana mwabia Australia, kutilo noto kitoke kaiji. Kumukati nachoge dio kuwa. Mwatuarire Kenya tudaraki. Mwagituma toa vya doiku. Mwatuwa mgoda iku. Leo toto numati iko. Yasi mauri. Mwatu kika. Mweri wakia. Hii kanza hii. Mwado hangata tunumohede. Leo toto mwatule hiyo hukuri. Na tukichoka mwana wani tukihura mau. Uipene ya piarimu. Nari uwea zini murama he. Mweri rochoka India. Ejo de tochi mukiro mwadwa todo mutia bikigo hatu nojo nende to ile tuga gatia ni tite to tia ya nende to tia ni Gezamu mudi Australia it's partly populated kana mudi Rhodesia mudi Central Africa ogware mari go buru tia de South Africa kama ni Rhodesia na nambane ni Australia na ariaje makiyuka na matijia fiti ya kunuka huko nudo wa Friday yao matijia hote kufiti Uingereza kati na chizuka na ndio itone yake hicho chego hivi kanzaji ni gradia jaragia kedo ikiproof kana hado iduka document kana ulia tu tension is over
ni governor. Urea governor general. Malcolm Macedon. Solution ni kioneka. Yanda na ke tuka gentleman na patumera listen. Yote tunaika kamodo watu wa vikiria ogo twarana na thirikari indo thirikari njeru mundu harere arutewera uria kuruta gutiri mundu waikiriro yo muheanire andĩtũngauga ĩkorwo rĩrĩ kũrĩ mũheanĩre wa thĩinĩ na mũheanĩre wa nja. Bibilia nĩguo ĩhana kũrĩ ũtangĩigua ũtahetwo ũkunũrwo nĩ Ngai mwene ndeto cia thĩinĩ. Kamau ĩka twatwarana haha harĩ kaburana nĩ kanene hiro biũ. Nĩ twatwarana Rego mradi gwega kou. Huko mitambo sawa sawa. Okay, good. Gerekia Korea kana kurigana na mwalimu John no juge mwoko turutaga wira na kirira gya thĩinĩ mũkũ no akirira gya thĩinĩ ona tato nioi na korwo ndoĩ harĩ ũngĩ nake ũmũkundagia na nĩkĩo makorwo mathiĩte na mbere na mũkũ ndũngĩmũhenia imera igĩrĩ no ũmũhenirie kĩmera kĩa mbere kĩmera gĩa kerĩ nĩ akwĩra no ahenirie mũkũ ndahenagio imera igĩrĩ tondũ mũkũ no akirira gĩa thĩinĩ nĩesaga na thĩinĩ mũgĩkũyũ no akirira kĩama thĩinĩ na nĩkĩo kũringana na ũrauga mũgĩkũyũ noe mũndũ ũrĩa wĩyesaga na kuma na thĩinĩ na niĩ kũringana na mawoni makwa nĩ tondũ Ngai wake ndahana Ngai wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ tondũ Ngai wake ndarĩ rĩtwa Ngai wake ndetagwo rĩtwa na Ngai wake ndathiagiagwo ũguo tũrĩa mũndũ atũka atimia matũka no kaigua rĩu mambĩrĩria kwaria na Ngai ndakiakiagwo mũndũ agĩthiĩ kũrĩ Ngai ambaga kwĩharĩria ũkĩharĩria ũgethamba mwĩrĩ ũgethamba ngoro rĩu nĩguo ũkaria na Ngai tondũ Ngai nĩ moĩ Ngai wao ahana atĩa na hinya wake ũhana atĩa to mũndũ wa gũthiĩ harĩa ta ndiramũreka ũcio ti Ngai wa mũgĩkũyũ ũcio nĩ Ngai ũrĩa mũndũ akoragwo eyũmbĩire nĩ Ngai wa sanamu ũngĩenda no ũmũcuhũre ũngĩenda no sanamu gĩkoragwo kĩrĩkĩrĩra gĩa thĩinĩ na nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩwe ũmwe wa arĩa nini njũĩ mahotaga kũnyita mũheanĩre kana kiugo kĩa Biblia tondũ ũgĩkũyũ wao nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ mũheanĩre wa kĩrĩra gĩa thĩinĩ ũguo nĩkĩo nĩ manyitaga Biblia gũkĩra andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ mũgĩkũyũ arĩkia gũthoma Biblia na arĩkia kũigua kĩrĩra kĩa Biblia aigue Musa aigue Ibrahimu aigue Kristo na arĩa angĩ arehaga Ngai wake ũgatwarana na Ngai ũrĩ thĩinĩ wa Biblia na ndacokaga kuongererwo ithiko andũ angĩ nĩ athomire Biblia na thiĩ ng'endo icio ciothe na igua Ngai ũrĩa arutaga wĩra nona ũrĩa Ngai areka no Ngai ũcio nĩongagĩrĩrwo gĩthiko wongererwo gĩthiko akaga gũteithĩka nĩ ndari yake ya mũgwanja na kĩrĩa kuga na njokire ngĩthiĩ kũrĩkia mũndũ ateithĩrio nĩ Biblia nĩ ũndũ wa kwaga gwĩkĩra indo make marĩa maumanĩte na ũndũire wake atĩ mũndũ ũyũ nĩauga Ngai
mutura muoyo nani na githito gai mutura muoyo na kaona ciana cia Isiraeli ciakĩririo werũ mũnene wa na githito ohereire ta ĩyo nĩyo tofauti ĩrĩa nene mũno ya Mũgĩkũyũ na andũ aingĩ na andũ aingĩ tuĩka andũ mũndũ aingĩ icohirie gatanamu Sakaraga ichuhagio kero ni ati amba kayo kinyaga ni anake akorago akoro tio kwa mikura oraga otai komitio kona ngombe yake na kake na ciana ciake na ciake aga kiburu yote gochi hawo kwa tobe ni kuri maundu maria twakekire uri Mũgĩkũyũ nyodo wa ukai wake andũ angĩ nĩ kũmũkorane na gĩthito kĩrĩ mũgongo kĩrĩ nda kĩrĩ nakũ kĩu nĩkĩo ambaga gũkonsoti akiuma gwake no ti Ngai wake tondũ matirĩ kĩgongona thĩinĩ wa nyũmba yao na thĩinĩ wa kĩrĩma kĩao ũndũ ũcio nĩguo ũtũũragia Mũgĩkũyũ na mũngĩraga nĩoĩ na nĩadocumentĩte na abukire kuo maandĩko manene mũno research center ma museum na ma library no ukiheo access ya mambo machi uri Mũgĩkũyũ dawu watobiragia na mwarimu ndiragia na mwarimu na nikiwa tumanyikire hau ndiragia na John Macharia ati Mũgĩkũyũ ni akora station ugo mukiaria na andũ no kagwa uri umete kurika birere ko kawa nidi Mũgĩkũyũ okagwa no wonder nidi kuria mukora yakona no kirira giki no kirira gĩateithagia Joshua o mari Palestina nĩguo mahure Jericho mundu no gĩa ni kapiro gũtira nĩ kũrĩkania na mawoni na marũa ma mũndũ gwĩtwo John Macharia na nikiwa tumathiathia na hau mbere na rĩrĩa Ngai arĩtũhana nafasi nĩ tũrĩingĩra hangĩ andũ aitũ matoĩ na matarĩ maigua nĩguo tũthiĩ twerekeire kũrĩ Ngai witũ rĩu nĩ ndĩrenda kwĩra athikĩrĩria aitũ na arĩa tũthiaga mahoya ma Kĩrĩnyaga atĩ athuri arĩa 12 makaingĩra Kĩrĩnyaga mweri 17 November 2021 Mohoro ya mwega mũno nĩ atĩ nĩmacokete Kĩrĩnyaga rĩu nĩmaracoka kuma mweri 17 na nĩmaugire thutha wa gũthũkĩrio kĩgongona kĩao nĩ Boniface Mwangi na nyanake ĩrĩa marĩ nayo mahetwo wĩra ũcio nĩ mũthũku athuri nĩmaracoka mweri 17 November 2021 ũguo nĩ kuga mahoya ma mwaka ũyũ tũrĩ o namo o ũrĩa tũkoragwo nao matinatũrekanĩtie matinatũtiganĩria tũrĩ o nao no nĩ kũrĩ tũmaũndũ twendaga gwĩkwo na hau mbere tũkĩaga gwĩkwo nĩ ũndũ wa matũgunya marĩa marĩ namo nĩ ũndũ wa kamwena ga gwĩkwo Boniface Mwangi Boniface Mwangi akorwo no wa human rights nĩ activist nĩ kuga nĩ mũndũ wothe wĩragwo nĩ mũthũngũ thiĩ wekĩona thiĩ ũgatũrenywo mũnyũngũ cianyũkwa agatũra ndarĩ noho so nĩ ararĩho na nĩkĩo nĩmakĩrĩtwo mũthiĩ mũthũki kĩgongona kĩu gĩagĩkwo gĩkorwo gĩtarĩ ho athondeki a COVID nĩ kũrĩ monaga na nĩ moĩ kĩrĩma kĩu no kĩrehe thĩna kũringana na research iria ũrĩa mekaga tukiri COVID Africa kĩrĩma kĩu kĩambĩrĩirie gĩthũkio nĩguo andũ acio magakũiguo nĩ Ngai Rwanda ni magacoka mweri 17 mweri ũyũ maikare thikũ 40 nĩ ũndũ wa gwĩthagathaga nĩguo tũgĩthiĩ kwaria na Ngai tũrĩkanĩrie hamwe ĩyo ũguo nĩguo mekaga kuma tene rĩrĩa ithandũkũ kũrĩ gĩkiri ithandũkũ rĩrĩ Mount Kenya nĩ kũrĩ andũ amwe njũĩ ona ũngĩ nĩ mũteti ethaga gĩtĩ fulani ona nĩ sponsor andũ mathiĩ na makorĩra kũu na ndũngĩcoka kũmũigua ithandũkũ mendaga atĩa narĩo ithandũkũ rĩu nĩ ngũririkana mũcemanio twarĩ naguo kwa UNESCO ona mũcemanio ũcio warĩ well attended ona ũrĩa ndĩrenda kuga ona Professor Pugu Tairu no athibitishe ũrĩa ndĩrauga ũhoro wa ithandũkũ rĩu mũndũ gwĩtwo James Kangwana arĩ one of electoral corona researchers nĩ tũrĩ mũcemanio wa National Commission for UNESCO nĩ waugire gĩkũngĩũka mũndũ
oke na milioni magana merĩ ahe andũ arĩa moĩ harĩa rĩrĩ marutire rĩngĩkorwo rĩ hathara nene harĩ bũrũri wa Kenya. Kiugo gĩkĩ nĩ njokagĩrwo nĩ Profesa Kĩhumbu Thairũ atĩ ũndũ ũkoneka nĩ ũndũ ũtakũnyingi ta gũthiĩ kũrangaranga kũu gũthiĩ na kũrĩa ithandũkũ rĩrĩ anga mũndũ ageka ithandũkũ na nĩ Mũgĩkũyũ na at the same time nĩ aretha kura cia mbunge ndikanikia mbunge kanikia nakũ ũkona mũndũ ta ũcio ona gũkorwo mũgĩkũmũhwanĩtia ngaki nakũ mũndũ ta ũcio nĩ wa kũrĩkia bũrũri. Bũrũri wa Kenya rĩu ũhanĩte kĩrĩa icunjĩ iria cia Kristo cia nguo yake ũrĩa arengagwo o mũndũ arenga gĩcunjĩ gĩake. Rĩu tũrĩ hĩndĩ ya ũgũri wa Kristo arĩ mũtharaba-inĩ rĩrĩa nguo yarengagirwo nĩ thigari cia Pope kana thigari cia Roma yarengire tũcunjĩ the scrabble for Africa. Rĩu nĩ scrabble ya Kenya. Gũtirĩ bũrũri ũtarenda gũkorwo na mũjumbe wake na mũtongoria wake nĩguo arĩkia kũingĩra agĩtũhe contract na ciuciate ta ici ciatũma bũrũri ũgĩe mbara na andũ makamenana no mbara itirĩ gũkũ, mbara ithondekeirwo kũndũ kũngĩ tondũ bũrũri ũkauga ũyũ nĩwe witũ na aingĩra nĩ tũkũheo contract ya rĩi tũtikwenda ng'ania tondũ ng'ania twathakĩte na kuna mũndũ aragwĩciria ũguo mũtongoria nĩ ndari ya mũgwanja ũguo nĩ kuga mũheo ũyũ wa igũrũ bũrũri ũyũ no mbara ũkũ. Ũndũ ũyũ agĩkorwo mũteti nĩ wathiĩ gwetha ithandũkũ rĩa Maathani Kĩrĩnyaga njugĩte ĩkorwo in fourth dimension na we mũteti ona dimension ya mbere ĩrĩa origin yothe rĩu wathiĩ kũhara athuri ũtwarĩte Kĩrĩnyaga mageka ithandũkũ in fourth dimension. Kĩrĩnyaga nĩ kĩgitagĩra nĩ sacrosanct. No ũthiĩ na mbere kũgĩa na meciria macio ũcokorwo nĩ wagĩa na cancer njũru mũno. Ĩti ciothe maũndũ maya nĩmo matigaga na ĩkorwo thoguo ndarutaga mawĩra macio ũrenda kũingĩria honeki angĩkorwo nyũmba yanyu ya maũndũ ma kĩrĩmo ũrathiĩ kũingĩra nĩkĩ? Wakorwo nyũmba yanyu ndũikare kĩgongona-inĩ kĩanyu ndũikare wĩra-inĩ wa nyũmba yanyu. Wakorwo ũrĩ mũciere ndũikare gwa ciere, wakorwo ũrĩ mũnju ndũikare kwa njiru. Nĩkĩ mũndũ akĩaria eragwo ũguo mũhĩrĩga wake? Ũgĩthiĩ ũkore andũ marahoya makĩhoete Sudani ndoka niĩ ndĩ mũgacikũ niĩ ndĩ mũkĩũrũ niĩ ithe ndũkũthaahia maũndũ me ndũreke nyũmba ĩrute magongona mayo ta ũkĩrigwo ũguo nĩ thoguo mũndũ aikaraga nyũmba-inĩ yao. Akorwo nĩ mũgĩkũyũ mbũri marĩra na nĩkĩo mũndũ arũgama akauga niĩ ndĩ mũgĩkũyũ wa ngarĩa mũna ĩndũ wamenyeka ndũgoka hau gũthaahia atĩ tũthiĩ ithandũ. Wakorwo wa kũrehe mbura ũrĩ mũndũ wa mbura ũrĩ mwĩcaga ũthire magongona-inĩ ma njirũ gwĩka atĩa we na hĩndĩ ĩyo ũkarehe maũndũ maku mothe na gĩthũri ũkarehe mbere na we kũguo na ithuĩ waku. Kĩrĩnyaga nĩ kĩ wahĩra na Kĩrĩnyaga nĩ kĩa njirũ na nĩkĩo mũndũ ũkwandĩkaga mĩhĩrĩga-inĩ kĩbandĩ-inĩ na passport mũhĩrĩga tondũ arutaga wĩra na mĩhĩrĩga ĩyo. Kũrĩ mũhĩrĩga mũthũngũ atangĩandĩkire kĩhingo-inĩ tondũ nĩ kamũhĩrĩga karĩ ũkoro wamũnengera kĩndũ akarĩa. Kũrĩ mũhĩrĩga ũtangĩhaka mĩhĩrĩga ya Gĩkũyũ na nĩ wandĩkaga nĩkĩo wonaga kĩbandĩ kĩandĩkagwo mũhĩrĩga nĩ mũngeretha wathondekete ũguo. Mũhĩrĩga mũnjirũ mũhĩrĩga mũmbũi wakinya mũmbũi no mũhaka mũthũngũ amenye mũndũ nyabaya camba yake nĩ mũmbũi. Ndakĩgĩra mwĩtaga amũtue mũndũ wa kũrũgama kĩhingo-inĩ ndĩramwĩra ũndũ mũtwe-inĩ tondũ nĩ aramenya consequence. Rĩu ithiga mũkũrũ ayaga ndoka kũrathiĩ na gũtirĩ ũtararia narĩkia kũharia gũtumũka mbara tondũ arĩa marĩ okiri-inĩ nĩ mambĩrĩirie kũharana. Yewe ng'ania tondũ ũrĩ ha okiri-inĩ na okire nĩ mwatuĩkire ha mũkũrũ wa Nyagatanga nake akahuria mũndũ wake akeheria. Rĩu nĩ ikinya mũndũ nyingĩ gũkinyithio tondũ mũthũngũ ũkĩrĩra gĩkĩ nĩkĩo rĩe
ndĩramenyire ruga atĩ nĩahĩtithio ũgĩtuĩka ũndũire mũĩkũ amenya akorwo naguo ona ngoma ici ciĩtagwo ũũ tũrinaga nyĩmbo cia ũgĩkũyũ kamano na iria ingĩ ciahingirwo hĩndĩ ĩyo na temporarily ciahingũrirwo Kellen Blixen akiuma agĩcoka kwao nĩro maheirwo karuza kanini ya gũthikũria Kellen agĩcoka kwao nĩtwagĩrĩirwo nĩ tondũ indo ciothe cionekire irĩ nogo irĩ na ngũngi cia ũgĩkũyũ nĩmagĩtũrĩte maugaga bũrũri wa Kenya tũrĩ gũtũme na rĩu nĩkuo tũrĩ na tũtirĩ tũkauma atĩa na Captain Mugadi nĩaheririo akĩinũkia maandĩko maronania already nĩtwagumwo kanitha ĩgĩtuĩka nĩ must mũgĩkũyũ nĩakwenda kana ndakwenda atwarwo kanitha-inĩ na kanitha-inĩ nĩkĩrĩ kuo rĩu nĩ mbugĩrĩ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũria nĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩhota gũteithia atumia nao o ũrĩa wĩkaga no tũkene mũno tũkĩrĩ kũrĩa ũngĩkorwo nĩko nĩ ũndũ wa thuria makambata mweri ikũmi na mũgwanja na marĩkie mweri 27 no wĩke guo ũrĩa tũtũngĩrĩtie nĩ kũrehereirio mũkana atĩ rĩu kuma rĩu mũndũ ũrĩa wathiĩ Kĩrĩnya ahaikie bendera kĩrĩa yahaikĩtwo nĩ Boniface Mwangi kana angĩ marauga nĩ marathiĩ kũhaikia bendera ya AU Kĩrĩnyaga nĩ maramĩhaikia marauga bendera ya AU nĩ gũtwarwo Kĩrĩnyaga ona angĩ aingĩ marauga kũrĩ maũndũ kwao ma gwĩka ona angĩ marauga kũrĩ angĩ nao mauga nĩ makũhaikia nĩ magũthiĩ kũhaikia mũhianano wa mũbiri ũrĩkũ kana nĩ Maria Mũkani Jesũ Kanũ andũ aya othe nĩ mahetwo mũkana othe nĩ mahetwo mũkana nĩ ndundu ya athuri a 12 atĩ gũtirĩ ũkamĩhaikia acoke muoyo gĩokere rĩngĩ gũtirĩ ũkahaikia indo ici cia gũtahia kĩgongona kĩa mũgĩkũyũ kĩgongona kĩa Ngai gĩkoretwo kuo mĩaka na ngiri na ngiri mĩaka ngiri na ngiri kĩgongona gĩa Kĩrĩnyaga kĩgongona kĩrĩa gĩtũũragia mũgĩkũyũ gĩũkathiĩ gũtahia na ndanino nĩ athuri ĩtagwo Sacerdotal College of Seers ũguo ũguo nĩ mũkũmenya nĩatĩ ndauga Sacerdotal College of Seers nĩ marutĩte mũkana mũndũ ũkahaikia na takataka ciake cia devil na ndũĩ ambatie kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ndarĩ hĩndĩ agatũũra muoyo ndarĩ hĩndĩ agatũũra muoyo Theoria atĩrĩrĩ Vatican ya Pope ũngĩthiĩ ũkahaikia mĩtugo ũkahande bendera ta icio ciahandagwo nĩ ya Boniface Pope akiuga atĩ ona tiga Pope yona huko kwa Presbyteria yona kwa Anglican Nairobi yona kanitha ũrĩa wa Kurino Nairobi makanitha macio hande bendera icio no matikĩkira ĩnaguo ya Kĩrĩnyaga maũkira nĩ kĩa athuri matikĩkira ũguo Sacerdotal College of Seers marutĩte mũkana gũtirĩ ũkamĩhaikia atũũre muoyo kũrĩ andũ marauga Amerika ndirĩ nĩma moke mahaikie bendera ya AU na arĩa nĩ Americans no marenda kũhaikia AU mahaikie Kĩrĩnyaga nĩ makahaikia no matigatũũra muoyo gĩkũrĩ kũmenya ũrĩa mageka this not need the message ĩkaheana atĩ nĩũkũũragwo makoragwo Ngai aheo gĩtĩo tondũ rĩu tũrorete handũ bũrũri wa Kenya ũngĩcira na kĩrĩma kĩu nĩkĩo gĩtũtũũragia muoyo gũtiramata nũ kana nũ no nĩ makoraga ndiũĩ kana makoraga na rũhiũ kana makoraga na ngũki no nĩ makaruta mũndũ muoyo Kamau ndũmĩrĩri nĩ gũkinya hii nĩ nginyu ĩyo nĩguo thank you thaitha